na wakiri Gicuke wa Rifathi. Karibu sana guku kwa Kameme TV. Odo mwe na mundu gwitwo Gashusha Manoa kuma kuria kaunti ya Murang'a, ni minister wa Mbeu Njithi, mathako ona ningi maundu megie unduire kacha kaunti-ini ya Murang'a. Karibuni sana. Tukiambiriria waziri, no geithie mwiroreri wa Kameme TV. Kamera yako neno kana. Okay, thank you so much. Juga jetagwo Gashusha Noa, minister wa Mbeu Njithi na mithako na unduire kuria kaunti ya Murang'a. Tutawira ruguru ndagitari wito gavana Irungu wa Kang'ata na ugijitikiria nyambe nyerithirie ruhonge rutagwo Murang'a Youth Service gikundi gia gatano all the best ni hindi mareka kigeranio gitagwo kia NITA grade 3 na nda nigukihoka atiri ma prepare to wega na magukihituka. Thank you. Karibu sana wakili. Na thank you muno, ndakena muno nani ni guka guku gwa Kameme TV. Nyambe ngigeithie eroreri ya Kameme TV Kenya handu ya Roma. No na nginya aria meja ya bururi ni ngui diaspora kuri andu matuthikagiriria na ngimucokeria ngatho ta Kameme TV ni undu wa kuheanaga mweke wanyu na indo cianyu nigetha mukariria maundu ma bururi. Karibu sana. Na riu ni itemi rimwe rege no gukorwo rigiricognize thiini wa bururi wa Kenya. Na ngiona ni Gicuke wa Rifathi na uru no ndirakira bururi uri uregariura ni ndikire thirikari-ini ta waziri no kuti kuga ati ndiri Kenya ndi Kenya, na kuguo no ndirona maundu uria marathi na mbere na nitukoretwo kuo na kuguo no turakiona uria kurathi na mbere no na mugambo witu no tukienda kuiguike ta andu aria meja ya thirikari uria kuragithi na uria mawoni maitu. Okay, na gwendo twambiririo hau waugira wendo ni thirikari, na hihi kuringana nawe na muonere waku wa maundu ni ukoretwo ukiona uria bururi uhana na itanya riria riariho hindi ria utamburukia wa mahinya warehagwo, hihi ni tukinyite haria twendaga kana aria mandikite katiba ya bururi ni ukinyite haria kioneki giki kiari? Wa mbere ni no nyende ku encourage nginya mundu ucio wija ya thirikari ndimwire kuga eja ya thirikari ti kuga ati ndagio no kuruta maoni make na kwirorera na kugeria kurunga thirikari ireka maundu tondu bururi ni witu turi ithuothe. Njoke njuge kuma kiambiriria riria bururi witu aheirwo wiyathi 1963 thirikari yari iria itagwo centralized. Maundu mothe mari bururi mari Nairobi. Koguo ngendire kuona ngendire horo wa migunda, ngendire horo wa githomo, ngendire horo wa maundu mothe mari kundu gugwitwo Nairobi. Na ni kwagire na kindu gitagwo congestion thiini wa Nairobi, ati andu ni marara raini nene muno magetha undu, na ni kwagiririe gwethwo njira iria congestion iyo igithira ku decongest Nairobi nigetha service ihote gukinyira mundu. Na mundu gwitwo moine wanjiririe kaundu getagwo district focus for rural development. District focus for rural development iyo ni ore ari ikinya ria mbere ya kugeria gutwara mahinya thiini wa district utungata thiini wa district. Koguo ucio ni uguria gwekirwo no andu matwarirwo kuria no hinya wari o Nairobi no service igitwarwo ku miraini ria andu marage gitwarwo kuria micagi-ini no mahinya matigarire Nairobi to ni moitu akiugaga uria mbeca ikugayo cia thiini wa bururi. Na aria makiruireire second liberation ni moigire mwananchi ni aheo hinya aheo services kuria ri na aheo hinya wa kuga services aria riheagwo na atwarirwo indo cia kumuhingagiria mabata na niho devolution yokire gwitwarwo mbeca gwicoka gwitwarwo services no hoti wa mwananchi. Na koguo ni horo akiona twiho miaka 12 ni yagithira na devolution. No kiuria kiria kinene to ni kuyuria ni atiriri wendi ucio wariho wa services no hoti wa Wanjiku ehikagire maundu ekuria mashinani no ni ukinyanire ni tuge mena emwe na asha mena ri to a large extent ndukinyanire. Na gitumi kiria kinene ti kuga ati service resources tiratwarwo kuria ni tondu he maundu matakinyirwo makweria kindu ta corruption. Corruption mahe maundu matadressirwo thiini wa devolution na mau nimo makoretwo mena githina thiini wa matumite devolution gukorwo very effective. Na kwa maoni makwa no njugire he maundu meho matari maadresswo na mau nimo magio ni ku addresswo nigetha devolution kuna ikinyire Wanjiku atuike effective. Waziri we nawe we insider ta mundu ukoretwo honoro no ria thirikari iraranire, woni waku ni uriku wigi utamburukia wa mahinya nginya haria turi? Na wega na be juge no ende ko build up from how wakiria kinyia juge nima
Uhoro wa devolution idea ya idea njega muno tondu maundu maingi andu magithia kura thirikari nene na thaa ici kuma twagia devolution ugithi counties nyingi iria hihi mundu wagithiete before devolution na after devolution no ne kwina changes nyingi muno kwa muhiano ugithi kundu kuingi ni kuona ta riu kuma riria level for hospitals ciatukire cia counties ni guciaka tugi kura Murang'a ni kuona constituencies citu ciothe ya mwisho rari mathio ne ragire level for hospital ta Nyakianga ici ciothe ni tukite cia gwakwo ona kone gukiri ngucanio ingi no wagiru ku manage madagitari na kiuguo no in terms of infrastructure miakire ya madagitari ma level 4 na dispensaries counties cia naigro gucautie gukosiaka nyingi makiria othori ruhogo rungiro wa hichara nuruko na issue kidogo no wega kuga ati ni kuri maundu matele ma level fio kuma thirikari nene na ni matumaga hihi mwikire wa maundu ukorwo utari uria wagiriire kwa muhiano Ngirigaca Ngirigaca ni ukoraga hari maundu county reka no hari mangi ma control ni thirikari nene na hau niho ndeciria kwagirire gukorwo ati maundu ta macio mothe madivovoka counties oroho ni ukoraga hena mathina mangi mokaga kwa muhiano ta githomo githomo kona hena honge ta uhoro wa ICD no horo wa polytechnics stigiro counties ugatuka horo wa thukuru cia msingi na secondary na universities ni wa thirikari nene na riu hakinya hare thina wa icio ta bursaries mwana ndoe kana wa thirikari ne kana wa thirikari nini na mundu rogiagwo muno kore maturo-ini ni arutwo ni MCA na MCA ni wa county na riu MCA ndogikira uguo ati uge thii national government mukahoe bursary no nginya ko mundu very creative umanya mawatha marauta kura assembly na nigetha uhote guteithia ciana icio cirakenda bursary nikio uronete kurari na macira marariho kucanio thiini wa counties na thirikari nene kana counties ni ciagiriire gukorwo cikihana bursary kana citagiriire kuhana bursary no wega umane ati ciana ici ciothe ni citu koguo ingiuga devolution ni kaundu kega na onako hakiri na kundu kwina ugikiwa ati mundu fulani ni ungomanetie mundu fulani na ruta wira utagiriire kiu ti gitumi gya kurina devolution tondu ngithi nginya kure thirikari nene ku gukire na magitirwo maundu mao magirwo ko magika ona ku gukire na maundu ta macio uguti kuga ati ona thirikari nene no rekinino ito gikona two levels of government nigetha tuthina mbere na gutindika bururi witu wega koguo uguo ni gukiuga na turi hau no weka wega wa gweta maundu maria mathiete na mbere ni devolved no ni matigitwo mahangite gatagati tondu tuonete thirikari giaka mathoko no horo cio karehe thina horo cio wa ugima wa mwiri naguo ni tuonete ni devolved no mbeca iria nyingi itigagwo Nairobi njira njega ya ku address mathina maya gaps ici ni iriku ndeciria njira njega ni wa mbere taru horo cio wa githomo ni uhoro hutagia ngoro cia andu aingi muno tondu otoguo ndakwira andu aingire mahutagio ni mathina na matwagirwo mathina maingi ma kure mashinani ni MCAs tondu ningitira nao kure gwitu tondu nakena andu thirikari nene makoragwo guku Nairobi Senate na National Assembly no MCA aingi maikaga gicaki koguo mundu ucio niwe akoragwo na mathina maria maingi koguo ndecia wakiri ni gutwira kana ni kwagiriire hihi toguo kana hari undu ungisainwo kana hari undu thirikari nene igitikiria toguo twagerete ku craft kaundu ga gwitikiria thirikari ya Murang'a county igitikirio henagwo bus ehage bursary tondu nima thina ni muingi na ni gatukanyitira ciana citu cigithome oro ngeciria ni kwagiriire thirikari nene maundu maria inyitite na magiru ko mari ma counties igetekera ku devolve nginya mbeca to ku devolve functions yugate function yo ne ya thirikari ne ya kore matura-ini no mbeca gitigwo nacio ono githiginya nginya mithako-ini no gukoragwo ni ukoraga ati taruta register of sports kwende tarastia kwa register of sports ari mundu umwe peke koguo ahinga office ya thi ukamona acoka koguo maundu maingi ni magire bado makorwo makidevolve makiria onakorwo maundu mangi hihi no makorwo me thirikari-ini ta security tondu undu ngikihota ku devolve ni guthukia hihi maundu maingi maundu ta maurimi tondu urimi ndukire guku thirikari nene maundu macio mothe ni madevolve uhoro wa maundu macio mangi ma mithako maundu maingi makiri kure matura-ini ni magiriire makorwo makinyita itemi na gutigirira ati counties ni ciathie wega tondu toguo ndakwira
hanagia mundu muragithukia hihi uhoro wa revolution tikuga ati ni njuru na uthii wa na mbere wonekete kundu kuingi muno tukora gwitũ kaunti itu ya Murang'a ungicera no kuona ona ta ECD ira turahotete gwaka miaka 3 ni ECD cirathi ukinya 700 iria citangihotithia gwakwo hindi ya thirikari iria ingĩ nene rĩrĩa gũtarĩ na revolution tondũ gĩkũra matũra-inĩ nĩguo MC aragiona andũ aingĩ mũno horo na tũrenda ECD ĩno tondũ mũndũ ũrakinyĩrĩka koguo noguo makũhota gũka kũrĩa gwitũ tũmaheaga kĩgĩna gĩa community projects o mũndũ wodi yake karehe projects akwenda kũrutithia wĩra tũgakĩmanengera magetunengera projects icio tugacifund koguo devolution nĩ kĩndũ kĩega tũgĩcokereria harĩ we wakiri na noigua onake nĩ arauga kũrĩ maũndũ matarathiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe thĩna mũno kanjũ-inĩ ya magavana nĩ ũhoro ũcio wa nĩ mwa-devolve motungata no mũtina-devolve mbeca gĩtũmi nĩ kĩna hihi ta bũrũri tũngĩ-address ũhoro ũyũ atĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra motungata marĩa kĩĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo nĩ gĩakinyanĩra nĩ wega kũgweta atĩ Kenya nĩ unitary state nĩ bũrũri ũmwe na wĩ bũrũri ũmwe ndũngĩhota kuga atĩ kwĩna division gatagatĩ ka central government na county government idea ĩrĩa ĩho yarĩ hoti ya competition atĩ nĩ niĩ ngwĩka ti wo gwĩka tondũ mũndũ ũrĩa ũracabwo nĩ ũmwe gũtirĩ mũndũ wa governor na gũtirĩ mũndũ wa central government na kuga notion ĩyo ya kugaga ati hena macindano gatagatĩ ga thirikari nene nĩ koretwo ĩgĩthũkia mũno tondũ thirikari nene nĩ irenda kwĩtua na nĩ ngũhũthĩra kiugo kĩritũ kwĩganithia nĩ ĩraruta wĩra nĩgetha yendwo nĩ thirikari nĩ yendwo nĩ kĩ nĩ mwananchi ĩkona ta kũ-devolve kwa mĩehereirie mweganithio ũrĩkũ mweganithio wa gũkuruhania na rĩu ũkona nĩ ĩraremwo nĩ kũ-release maũndũ mothe resources gwĩ county government atĩ tondũ nĩ marenda kuoneka no mareka atĩa mararuta wĩra no kuonaga ona central government arĩa mekũrĩa thĩinĩ wa central government ta waziri fulani rĩngĩ wa education nĩ arenda gũkorwo bado no ara control maũndũ make ma education akorĩrwo nĩ the fact atĩ idea ya devolution yarĩ ya gũtwarĩra county government hinya ũcio nĩgetha ĩhote gũserve na kĩũria kĩrĩa kĩnene tondũ nĩ ndoiga hatirĩ macindano gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari nini rĩ tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe rĩ kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ thirikari nini nĩgetha Wanjikũ akorwo agĩteithĩka mũno makĩria na nĩ marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ thirikari nene nĩgetha Wanjikũ akorwo agĩteithĩka mũno makĩria icio nĩcio indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩũranio no ti marĩkũ nĩ marĩkũ ma governor na nĩ marĩkũ ma kĩ tondũ the central person etagwo Wanjikũ ta rĩu ũngĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo urore gĩthomo ĩyo nĩ jukumu ya thirikari nene gĩthomo gĩkĩ kĩnene gĩkĩ kĩ igũrũ tondũ ũngĩgĩkĩra nĩ local government kana county government nĩ kuonania mũrutwo wa kũu arĩthomagĩra oro kũu agekĩra nĩwanyita na tondũ resources cia gĩthomo nĩ cia redistributed thĩinĩ wa bũrũri wothe rĩ na mũndũ ũrathoma no etwo Gĩthumo no etwo Gĩthii no etwo handũ hothe Kenya iyo nĩ service ya gĩthomo kĩnene nĩ ya thirikari nene tondũ Wanjikũ no ahote gũteithĩka na heo wĩyathi ũcio wa gũthomera oro kũrĩa gwĩka atĩa iyo nĩyo key no ĩno ya ECD yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya county government tondũ iyo nĩ andũ akĩ nĩ andũ a hau woka kĩndũ gĩgwĩtwo health nĩ mistake gukorwo ukiuga ati ni ya county government tondu ta riu ni ngiuma haha njuge njikaraga Nyandarua na ndathi guthondekerwo na ndarwarira kundu gugwitwo Thikari for 5 ingithie njokithio ri ati tondu ndetio kibande kioneka ni kia Nyandarua ri thundu kuna service ndirahe Wanjikũ ki kuku kindu gigwitwo health yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya central government tondũ mũndũ wothe nĩgetha akahota gwĩka atĩa rĩu indo ta security na kũu ingĩrorwo na njĩra ĩyo nĩ ikũhota gwĩka atĩa nĩ ikũhota gũteithia no kiugo kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ ona tũkiugaga nũ rĩ nũ ũraheana service ĩyo rĩ ndũrega kũmĩrora ĩraheanwo atĩa nĩkĩ to emphasize kũheanwo ũrĩa ĩraheanwo tutige kũrania no ũraheana ito no tũthire riko uge atĩrĩrĩ no kũruga no tũtirenda kũmenya nĩkĩ kĩrarugwo key point ĩrĩa nene twagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ atĩrĩrĩ services ino ya health to nĩ very key
in very key he Wanjikũ ri iraheanwo atia na heanagwo atia tutekwenda kuria no uramiheana riu iyo ni point ira ageno gwikika atia no for sure health services ciagiriirwo ni gukorwo cia county central government wanyita tucoke riu turanie nayo central government ri iraheana atia tondu iraheana in collaboration na county government tondu andu meko ria gugu riu tutegutinda tukintroduce kindu gigwitwo competition thiini wa thirikari cieri ni tuingirire turanie services ya health ri iraheanwo na njira iriku tutekuriganirwo tondu maundu ma mothe mokaga nigetha Wanjikũ ateithike wiathio twinaguo ri tukoretwo twinaguo nigetha twike atia nigetha tuteithie Wanjikũ uhoro wigie health ino wanyita uhoro wigie githomo icio nicio kiiria maundu mari aki thiini wa muturire wa Wanjikũ no ngiro kuma hindi ya wiathi maundu maria matwikire thu iria ciatwikire nene muno thiini wa bururi wa Kenya na iria ciandikiriirwo ni kuhuranwo nacio ni githomo no gima wa mwiri tiguo no urimu gima wa mwiri na no kia indo cigana indo ithatu icio nacio cirahuranwo nao na njira iriku na ni ukuona ona miaka 12 tukoretwo twina thina indo icio ithatu ni ikoretwo ithuku muno makiria to ni ukuona ni ukurora ona ta poverty thina poverty na waziri ngwiciria ni akunyita mbaru thina Kenya ni mwingi muno makiria na turoiga uria witagwo hardcore poverty thina wa kwaga irio tuwitaga food poor andu mundu ndo ya kuria ki mundu hardcore poor ati mundu ucio ndari na gia kuria ndona gia kuria thina ucio niguo twinaguo kundu kuriku ni urahota ku address health iyo uraigua ri iyo raigua kiariririo no kana no kuheana ri ni atuirwo commercial iza commercial ni biashara ati andu matongagio ni kandarathi iria kuonaga mundu ona to kandarathi dawa icio ciendagio na Wanjikũ kurwara gwake ri ni gutumaga andu matonge ni biashara nene muno ndi address aguo unaona ni no nyendie kuga atiriri ona tukithiaga kuga between the government na mundu gwitwo central government na county government ri turania atiriri services icio maturoiga no kuheana ri iraheanwo na njira iriku nigetha Wanjikũ akorwo agiteithika muno makiria waziri gicokereria hari we tuerere hau agweta wakiria gweta ha health na county ya Murang'a ni koretwo muharini wa mbere nguririkana ni mwiriga gukorwo na mutambo wa guteithiriria ati ni uramenya dawa iria ci haria haitukirure health center iria ci haria kanyaine ku manage mathibitari tukirora uhoro wa health na thirikari nene turona ni rathingiriria magavana mamwe ni maregete gucaina ngirimiti igie uhoro wa kugura mitambo iri iriku tugacoka muono ungi tukona ta kuria kwanyire mwiriga kugura machine ya dialysis ira ngari irathiururuka ndeto ino ta tuki specify na health ri ingi address na njira njega atia na inyu muhotete kumi approach na njira iriku no wega na ndwa kiuria kiu nyambe unge wakiri mukono ati nima wagire uthondekerwo handu hothe urathie guku ati wa Murang'a ati wathie Nyeri kana kwa wa Nyandarua wathie Laikipia ukirondero wa guthondekerwo ku na wakiri ni aramenya kaundu kau tondu ku hindi aikaria kura muno wa Gatanga mathia thika thibitari magacokithio makirotia Murang'a na kio rakio ni tu ya thibitari haria etagwo Kennedy Matiba Hospital haria Makenji ndirarikire thesi ni turaka phase 2 nigetha tukihote gutungatira andu agiciko kiu gya kianda giothe andu kibara iyo nao ni kuretwo na accident nyingi muno turenda hika undu kwa happen taka mundu gatagikirwo na ihenya ukihitukira hau ugu Makenji ni kwa thibitari yandiketwo Kennedy Matiba Hospital na yako address issue icio cia andu agatanga na kandara na kiumo na maragwa ara macokithagio ona ko tukina kirwara hospital na kandara hospital na kigumo level 4 gicoka hau ugu ni ati nima wakino ugu muga mukono tauni auga onako function ni ya county government kana national government kiuria kinene ni mundu ucio aratangikirwo atia mundu ucio onako function iko iruko ya national government kana iko iruko ya county ri haria athie gwetha utungata atungatirwo atia juge ni hora uguga na niko kuna gwitu county ya Murang'a uguga horo wa ugima wa mwiri tukoretwo tukiutekina njira serious muno na tari horo wa kandi cia kang'atakia na agreement ikoragwo gatagati ka thirikari ya county na riu SHA ya gitagwo kang'atakia
agĩtagwo NHIF hĩndĩ ĩyo Yes. na tukorwo tukioya andu o mwaka tukamarĩhĩra kandi ya Kang'ata Care nĩgetha magakĩhota ku access facilities kana magahota gũthondekwo mũndũ agĩkoma thibitarĩ ikamũrĩhĩra mũndũ agĩthondekwo na inuka no ikamũrĩhĩra ũhoro wa maitho ũhoro wa magego tuhote ku address na mũno kandi icio tũheaga andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa mena mawathe. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wakiuga ũhoro wĩgiĩ telemedicine. Yes. Atĩ nĩ tũkũhota gũkorwo na thibitarĩ tũigĩte mwanya atĩ mũrwaru athiĩ hau nĩ akũhota ciĩkũrĩa macinani mũrwaru athiĩ hau nĩ akũhota kwaria na ndagĩtarĩ na gĩcicio na agĩmũtarĩrie na athondekerwo oro hau ũguo na agĩtarĩrie maũndũ marĩa enamo na twakorwo tũ improve maũndũ macio mũno tondũ ũguo thakĩwĩra nĩ manaheka ona push and pull n'ũngĩ arĩ na health nĩ national kana nĩ county na rĩu thaa ici tondũ ĩkĩrĩ counties as governors governor magĩrĩirwo makĩũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na health yo thaa ici onokorwo kũrĩ andũ makiuga nĩ gũkorwo national government nete ndĩra address maũndũ maya megiĩ infrastructure ya health ũcoke wĩyũrie wĩna nurses na mandagĩtarĩ aingĩ mũno nĩ atĩa ũramateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wao nĩgetha matirĩ wĩikara makĩgomaga na mũno magomaga nĩ ũndũ wa mĩcara. Koguo ta governors ũkorwo na agreement na microfinances ũkorwo na agreement na mabengi ta kũrĩa kaunti tũkorwo na agreement na bengi kadhaa na microfinance nyingĩ ta ũkĩgweta haha tiga ikono marketing tondũ mweri ũtathirĩte andũ othe magakorwo marĩhĩtwo no nginya wĩcirie ho ku address issue ya staff acio thĩinĩ wa me department ya health. Oroho nĩ wega gwĩciria ũhoro wa ũrĩa ũngĩtungata andũ kũrĩa macinani mũno tondũ ta ũngĩrora thibitarĩ itũ ya kũrĩa Mũrang'a ĩyo nene level 5 ĩrĩa ĩkũrĩa Mũrang'a town mbere ĩyo nĩ yatungataga andũ aingĩ mũno he mũthenya ũmwe no rĩu twahota gũkorwo tũkĩhingũra level 4 ingĩ na kũrĩa macinani sub county level na dispensaries mũhatĩkano nĩ ũrathira ũgathira ta kũrĩa Mũrang'a town harĩa dispensary tũrahingũrĩra harĩa Mũkũyũ hena ĩngĩ kũrĩa Kĩangage. Koguo andũ arĩa marokaga haha nĩ twamba twamehereria haha tũmatwara kũrĩa macinani twamekĩrĩra telemedicine ũthondekana wa gĩcicio atĩ mũrwaru hau nĩ makũhota kwaria na ndagĩtarĩ ona atarĩ kũu dispensary kana level 4 kana health center. Koguo nĩ wega we wĩna ũgima wa mwĩrĩ ta governor onokorwo andũ no marakĩagio wagĩrĩirwo gũkorwo national government kahinda kau wĩnaguo toguo wakiri auga tungatĩra andũ aku tondũ kahinda kau nĩ Ngai ũkũhete tiwe weiga hau nĩ Ngai wakũigire hau kũgerera kura cia andũ. Ngucanio ĩno ĩrathiĩ na mbere ta rĩu ngucanio ĩno yarĩho mĩaka ya mbere thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa magavana magagũragĩrwo macini cia gũteithĩrĩria ũrigitani ndeto ĩno nĩ ĩcokereire hĩndĩ ĩngĩ ngucanio ici nacio ciagĩrĩire ku address wate ngucanio ici ciagĩrĩire ku address na njĩra ĩno nĩ ndĩreciria angĩkorwo ta thirikari nene mũno mwagĩrĩirwo gũteithia counties na kũgũra macini iria cirabatara mbeca nyingĩ mũno tondũ kwaria ma kwĩra county ĩgũre macini ya mbeca nyingĩ nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ma kũrũgama koguo no wega thirikari nene ĩgakĩingĩrĩra gũteithĩrĩria counties. However to nginya matigakorwo nĩ gĩthũri marahũthĩra atĩ county no nginya mũcaine agreement na kambuni ĩno tondũ tau twaingĩra ũguo no kũrĩ macini ciambire cikĩgwa ciothe iria ciarĩ kuo mbere na ciandĩcĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno. Kuo nĩ wega county nao magakĩheo na kone preference ya gũcagũra hihi arĩa mangĩcaina na agreement kana hihi nĩ kũrĩ PPP ona to nginya county makorwo magĩcanjwo mbeca nĩ makorwo na rũtha rwa gwĩtĩkĩrio kũrehe mũndũ gĩtagwo placement atĩ mũndũ wakiri no tũre CT scan yake macini kũrĩa mandĩkanĩre agreement na county o yothe atĩ mũrwaru arehe mbeca rĩonaga mbeca ici nginya rĩrĩa ngahota kwĩrĩha na kũndũ kũingĩ na bũrũri marĩa mangĩ mathiĩte na mbere naguo PPP nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũno. Ũguo nĩ kuga to nginya county ĩhũthĩre mbeca ciayo mũndũ governors makorwo me creative na mahote gwetha partners meigĩre-inĩ iyo tondũ rĩu naguo magĩbocwo atĩ no nginya macaine agreement fulani naguo tondũ mbeca ici cia Wanjikũ no nginya cikamĩka kũrĩa cirathiĩ ndũngĩreke korwo mbeca icio ciothe ũcoke hakorwo hatirĩ na accountability andũ ikiuga atĩ ndĩracainire macini na tondũ ndĩrerio nĩ thirikari nene njaine Wanjikũ arenda motungata atungatĩrwo wega. Ũhoro ũcio ũngĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara counties nĩ marakĩenda kũrehe environment ya biacara no ũmenye harĩ maũndũ mangĩ matarĩ control kwa mũhiano kũrĩa gwitũ twĩna mũgũnda wa Del Monte ũrĩa guo tũrarĩ na investment conference na tũrakĩra andũ magĩũke makĩone interest na andũ aingĩ makĩũkĩte na magakĩona mĩgũnda ĩyo na nĩ gũkĩrĩ na rĩu charges iria cikĩgĩtwo watho ũcio ũgakĩhĩtũkio nĩ Assembly itũ ya Mũrang'a no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ
ta county utangihota guteithĩrĩria mũndũ wa biacara tondũ maũndũ megiĩ thitima thitima ya production tonyo andũ aingĩ magũkĩhũthĩra enabling environment nyingĩ iragĩborwo under national government koguo nĩkĩo tũrakiuga nĩ wagĩrĩire tukona a very good working relationship gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari nini nĩgetha ithuĩ twetha investors moka tondũ twamahe mũgũnda twakamanengera mũgũnda wĩenda partly under county government na national government igagĩũka ũhoro wa thitima cost ya kũhũthĩra thitima kĩrĩ igũrũ mũno na ũhoro wa title wa fast track nĩ tũgũcokereria hau nĩguo tũhe nginya report card ya kĩgomano kĩu kĩrĩa kĩandĩkire hihi nĩ mĩeri ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira kuma hĩndĩ ĩyo hihi nĩ maũndũ marĩkũ na mĩeke ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kĩyumĩrie no ngĩcokereria harĩ we wakiri tũcokio hau handeto ĩyo nĩ ũkugĩte atĩ kũrwara kwa Wanjikũ nĩ biacara na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũraria thirikari nene nĩ tũronire President William Ruto mũthenya wa Sunday kũrĩa Kiambu akĩra governor wa Matangi ĩkĩra kĩrore ngirimiti ĩno nĩ ngirimiti ĩrĩa ĩrarehwo ya thibitarĩ ireherwo macini matiganĩte nĩkĩ kĩgiria gĩa kwĩra counties o toguo Waziri arauga nĩ twamũhe rũtha tondũ county ĩno no ihote kũgĩa na ngirimiti county imwe cina mbia ta Kiambu rĩ no ihote kũgĩa na ngirimiti imwe rĩcagũra ikĩrĩa mũrenda mwĩtindĩke Bwana Njoroge reke njuge ũguo ngugĩte hau mbere kũrwara kwa Wanjikũ nĩ biacara na biacara ĩno harĩ andũ mathondekaga mbeca na andũ acio mathondekaga mbeca matingĩtĩkĩra Wanjikũ athondekagwo tũhũ tondũ nĩ kuga biacara ciao nĩ cieka atĩa na tondũ angĩkorwo thirikari interest yakĩo nĩ Wanjikũ rĩ agĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhũrana na interest icio cia andũ acio private arĩa mathondekaga mbeca magereire he Wanjikũ ngũhe mũhiano ũmwe ta rĩu ũngĩthiĩ ICU mũndũ atwarĩtwo ICU no mwĩkire harambĩ itũra igima hakuhĩ kaunti ng'ima nĩgetha mũmũrĩhĩre bill ya ICU mũndũ ndarĩ kĩndũ ararĩa ndio kana uranyita mundu ni mayarekirwo H2O mundu oxygen mundu uyu anyitĩrwo ni machine he machine ĩramũ support machine ĩno yuma milioni 7 njeru na Wanjikũ nĩerwo arĩhe ciringi milioni 10 tondũ nĩ ikara kũ ciumia igĩrĩ ĩyo nĩ biacara ĩna faida ĩrĩa ĩtarĩ abnormal profit na koguo nĩkĩo ũrona kwĩna ngucanio thĩinĩ wa health sector health sector address ona nĩ ngũcokeria Kang'ata ngatho mũno makĩria tondũ kũringana ũrĩa ndĩrona we nĩ arekereirie devolution yake atĩa ĩyo ya health nĩ ararutĩra nĩ kũrutĩra Wanjikũ wĩra mwega mũno wĩra mwega njugi atĩrĩrĩ ũngĩrora health sector ũgima wa Wanjikũ wa mwĩrĩ ũtegũtinda ũgĩthiĩ thiũrĩ nene tarĩ nyamũ ĩrenda scientific research nĩ ũkuona probably kĩrĩa Wanjikũ arabatara nĩgetha athondekwo nĩ ekũbatara nyũmba yakwo nĩ ekũbatara ndagĩtarĩ akorwo we hau nĩ ekũbatara macini ya kũmũthima akorwo we hau na nĩ ekũbatara ndawa iria ekũheo arĩkia gũthimwo indo icio nĩkĩ kĩritũ ũngĩkana no gũingĩra akorwo nĩ x-ray macini ũthiĩ ũgũre akorwo nĩ nyamũ ya gwĩka dialysis ũgũre ũmũthondeke ũguo Kang'ata areka kũrĩa gwake nĩkĩ kĩritũ hau gĩgũtũra gĩdiscuss nĩ andũ athomu mũno mandagĩtarĩ na na nĩ kĩagire anja koguo niĩ no njugire kĩrĩa gĩthũkagia mũno makĩria nĩ political goodwill na Kang'ata nĩ aronania ena political goodwill within his own locality rĩu at the national level ona political goodwill nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo iha na gũtiagĩrĩirwo thĩinĩ wa health sector kũingĩrio andũ megwĩtwo private tondũ private sector ndĩngĩheana ũgima wa mwĩrĩ na njĩra njega tondũ services ĩyo rĩ ndĩngĩtwarwo ta profit ũrĩa wendagia mũtu na ngano ugaga atĩ ndathondeka ciringi 10 margin ĩno atĩ margin ĩno tondũ ndũngĩhota kũvalue health ya mũndũ na mũtũrĩ na life ya mũndũ ũcio ĩkĩ mbeca na koguo nĩkĩo ĩragwo no ĩheanirwo nĩ thirikari ũtegũtinda ũkĩingĩria ũtegũtinda ũkĩingĩria private sector na hau nĩkĩo wona mũndũ tani akĩoppose kĩndũ gĩtwo SHA tondũ rĩu waingĩria insurance thĩinĩ wake thirikari nĩ ĩrutire yake thibitarĩ ĩgũre macini ĩrĩhe mandagĩtarĩ marĩa tũthomithagia na ĩgũre ndawa ũndũ simple Wanjikũ athondekagwo tondũ ndiĩ hĩndĩ ingĩtua ndĩ mũrwaru atĩ thiĩ heo ndawa
cia cancer free of charge njuge ati to ndawa iria nĩ iraheanwo free reke nyingĩre njĩke atia reke thiĩ ngĩnyue ndawa to nĩ free to mũndũ agĩthikua reke nyue gacai gaka nĩ free kareka atia ndũngĩnyua ndawa koguo by the nature ya service ĩyo ĩheagwo o mũndũ ũrĩa needy na mũndũ ũrĩa needy nĩ mũndũ ũrĩa mũrwaru ithe tiguo na koguo rĩu thirikari ĩngĩrutũrũra yuge atĩrĩrĩ kĩndũ gĩa ona korwo nyũmba ici tũrona iretwo affordable housing nĩ nyũmba nĩ thibitarĩ irakwo rĩ tũngĩkena mũno makĩria tondũ andũ nĩ megwĩka atĩa andũ nĩ megũkorwo magĩkinywo nĩ service niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ services ĩyo ya health thirikari ĩmĩrore mũno na makĩria yeheria mũndũ ũgwĩtwo private sector uyu wendagia ndawa tondu ungithii ta chemist ciothe ta ndai na gukuikamba ugakoraga andu othe no gwitia marendia laini nene muno ya kuoya ndawa icio na ringi ni ikura hingi fake mundu na wajikura na expertise ya kumenya kana ndawa ici niki tondu wagura ndawa nduthiaga kwamba gutwara laboratory wirwo ni ki ni nja koguo ni sector very delicate na nikio thirikari yagirirwo ni ku intervene directly he Wanjiku tondu ingĩagwĩka ũguo Wanjiku ari exploitagwo na ndari no hoti tondu ona nĩ rĩngĩ no gũthiĩrwo ingĩre ICU ikio ICU no tondu kĩ no hoti rĩngĩ ndo gũkĩingĩra na rĩngĩ no hoima na alternative ĩngĩ koguo Wanjiku arekererio moko-inĩ ma mũndũ atarĩ na bargaining power ya kũhota gwĩteithia na nĩho tũroiga gĩthomo na health square force with the government issue service iheanwo nĩ thirikari tutegũtira tukiuga basari niĩ ta nĩ oposaga kĩndũ gĩgwĩtwo basari tondũ rĩu waingĩria basari warehe tũmaũndũ tũngĩ gatagatĩ-inĩ gake rĩngĩ control ya akorwo nĩ MCA ukona araheo aratake MP araheo aratake you know no ungiuga gĩthomo gĩtirĩ marĩhi rĩ Wanjiku nĩ arĩteithĩkaga koguo icio cierĩ ona ingĩagwĩka maũndũ mangĩ maingĩ services icio cierĩ nĩ njiganu iko igĩteithia Wanjiku agĩteithĩka na waziri ndiyo woro ũcio nĩ igua nginya basari ndĩrendwo na ngũririkana gavana waku nĩ athiĩte igoti-inĩ gũthitanga control of budget nĩ ũndũ wa kũgiria mbeca ihũthĩke na akauga mbeca ciĩho niĩ nĩ kũgirio ngirĩtie gũteithia ciana citũ ngũciria wakiri na cira wega mũno no handũ hanini tũngĩenda gũtofautiana nake wambere ndĩreciria handũ ha kũnina private sector tũngĩ tũ strengthen devolution kana tũ strengthen thirikari maũndũ ma thirikari ũguo atĩ mũndũ aigua handũ ha gũthiĩ handũ ha private rĩthia he thirikari kwa mũhiano wagĩrĩire we wĩna function ya ũrigitani kana ũgima wa mwĩrĩ ũthondeke ũũ atĩ handũ hena thibitarĩ ya county na hena ĩngĩ ya private mũndũ ũyũ wa kawaida onaga ina county athiage no ĩngĩ handũ ha gũthiĩ private o ta gĩthomo the same ndũngĩgiria andũ maige thukuru cia private no maige private no we utigĩrĩre atĩ thukuru icio cia public nĩ njega ũũ atĩ mũndũ kenda gũtwara mwana wake private akaririkana hena public njega mũno na ndĩreciona ũngĩthiĩ thukuru nyingĩ nĩ kũrĩ thukuru cia public njega mũno ona arimũ arĩa mathomithagia kũu matitwaraga ciana ciao private matwaraga kũu na hena ciĩtagwo gĩtinda ngĩgwĩta no nĩ njũĩ ona kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ thukuru cia primary thaa ici ona kũna chance no ũmbukire tene mũno ũguo nĩ kuuga atĩ nginya principal wa kũu agakorwo nginya mwana wake mwana wa head teacher ũcio wathomera kũndũ kũu no gĩta uta kũra kĩangĩgwete Karega secondary tondũ nĩwe angĩheana example Karega secondary is a day school ĩkũrĩa Kĩgumo kana Mũkango ĩkũrĩa Kahuro ĩkũrĩa Kĩharũ citwaragwo ciana nyingĩ mũno secondary rĩu ũkoraga nginya mwarimũ wa kũu mwana akenda athomere kũu onakorwo kwao ti Mũrang'a akarehe mwana maikare nake kũu thukuru koguo nĩ wega wakiri ũguo acira point nĩ njega na nĩ challenge kũrĩ thirikari atĩ maũndũ marĩa mwĩnamo function iria mwĩnacio ũtungata ũrĩa we wĩhokeirwo nĩ katiba nĩ challenge atĩ ũthondekete ũtungata ũcio atĩa kinya atĩ mwananchi ndagũrithia thukuru private ĩrĩa public thibitarĩ ĩyo ũrehetwo mandate ya gũtindĩka rĩ mũthondekete atĩ mũndũ aheo option ya gũthiĩ private agũcagũra public hospital koguo ngeciria hau nĩ aracira wega however harĩ kaũndũ kangĩagweta ka bata mũno na ndakena mũno nĩguo auga gĩtũmi gĩa compose maũndũ ma bursary nĩ ũhoro wa Kamwene na wakiri nĩ acira ũcio nĩ ũhoro wa ma Kamwene kana korwo kũndũ kũingĩ mũno ũgakora atĩ mũndũ fulani aheaga bursary andũ no mamũsupportaga mũndũ fulani aheaga bursary family na nĩkĩo ithuĩ ona
toka county basa ria tuheanaga ti yake menyano tu sponsor ciana cia tau day school ciothe uthira form 1 thaici form 2 form 3 form 4 watu ka top 10 every time tuka sponsor tira kumenya ati wewe wao wewe kwanyu neko kana ni wewe governor kana interaction ya kuna ya thirikari na mwana ona hatiri haru tura interact na mwana kitu athiko Ministry of Education tuka na ngero data sena cia top 10 tuka sponsor alesi tukiona hihi na mwana hi ukirebo no mostly sana hizo ma discourse toni da githemire kula gitogu secondary no gwire sana ikona cia discourse cio si struggle muno muturire-ini kula ginya mwana ne na max ginya magana mana ndio system mutu agithomaga CBC tana gioka no ne aremirwo ne guthie thukuru nene koguo ngeciria tuthi turakinya handu hau hagu strengthen miturire ya andu ati ginya matirabatara uteithio toro andu no magibatara basari na ne wega itagwa democracy ugithie public participation wakiri ne andu macio muno ugithiuria andu kana mukwenda basari no makiuge ne mahakwenda na koguo toro ne wega kwi andu kiria marenda ne wega riu nawe wewe hokeirwo thungata ucio utigire ati kindu kiu uraheana gutire kemenyano no nguhe example ngithie tukoragwo na njira ya gukorwo tu very fair ne tuanaga ruhonge rutagwo rwa Murang'a Youth Service tuyaga anake 30 award anake tumoyaga tukamahe wira mieri iri wa guthiria tauni citu marike mieri iri tukamoya tukamatwara polytechnics thikuci cietagwo vocational training centers cikuria wodi-ini citu tukarihira mundu kosi ira kwenda kosi ya gutuma njuiri uhoro wa thaka uhoro wa thitima uhoro wa gwikira tairo uhoro wa plumbing na marikia guthoma tukamarihira kigeranio gitagwo Kenita grade 3 kiwa igwa ngiuga thaise mareka kigeranio na mareka kigeranio Kenita grade 3 twako tukimahe grant ya sigiki kumithana o mwana wakahinda gaka twete ikundi 3 na Murang'a wothe thaisi tuna ciana 3,300 gukaga hana ndu waki gukaha tondu tuyaga ciana ici na njira iriku tondu wakiri ni achari ni rehe point njega muno utikona kemenyano andu cio thahate per ward tete tondu tiri mundu ni anjui kana ni mundu fulani tumandikagira tumetaga handu office ya cifo tukamanekera bairo na karatathi makandika o mundu ritwa rekana namba ya thimu twaikia ballot-ini uria kugia munyaka niwe twoyaga niga tweherie ucio wa kamwene uguo wakiria cira ni point njega muno na tugicira horo cio wa mbeu njete point wengi asante sawa na turio hau kindu kingi koretwo gigiukirirwo thiini wa county ni priority areas maundu maria makoretwo magikirirwo ugakora maisha ma aruti a wira county ma governor na aruti a wira ni mekagirirwo muno gwikundu tuona thiini wa gatheti ya muthenya wa umuthi thabari cia njona thengia uko ni cia rugamirio no irathie na mbere mawabici furniture county ya Kilifi iriga kugura iti cia milioni 70 ma TV magoro handu ha gwikirira maundu maria marahutia Wanjiku ino nayo ni issue gi address na njira hanate issue agire ko address na njira ino wa mbere budget ya county ni gethe approve na mundu utagwo control of budget no ginya balance yo horo recurrent na budget ino ya development kana uthi wa na mbere no unfortunately county si nyingi ukorwa na mahe attention horo wa recurrent makaho attention nene muno tondu mbeca cioka ri mbeca counties mbeca tuka ciothe hamwe cioka o mweri na hiya cia cero cia mweri ingitwambiriria twi July mbeca July ciroka to August mbeca July citinoka cia August citigoka tondu budget ni ndarikia process ya kwa approve koguo cioka September no kore matomero mbeca cia July peke ko githi December mwakora mbeca cia October citiri cioka koguo wewe governor watomerwo mbeca watome mbeca mweri umwe no wina mieri 3 ucereirwo no gere wibange umenya atiriri mbeca ici ngwamba kurihira andu mathabari kana ngwamba kugura indo icio cia goro citateithia Wanjiku kana ngwamba guteithia Wanjiku na tukura gwitu mbeca icio tombaga kwiciria horo wa uguo tukona funds funds ni kuga ati mbeca icio cikorwo bengi tu horo wa aithia tukoragwo nao mbeca icio tombaga kuciga kando cia kuriha aithia cio magiteithia tauni citu na kuriha costs ciao horo wa kangata kia ukamba kuoya mbeca icio ukamba kuriha andu acio marabatara kandi ria mathibitari umarora ugima wa mwiri wao ukarora horo wa arimi nao arimi aya tukona kindu tugwa inua mkulima kumarora nigetha watigirira ati
no wa boost iria makihote ukamahe boost makahota kurima iria na wa maembe muno wa kianda ukama boost koguo is about priority. Yes. Utogo wakire ugire we ne wane manditia kaundu kau riu na ndu wikire priority ria yagirire ndwagithi kwamba kugura matithi manene na andu aku ayuthi matikirihitwo mbeca cia gutheria town ndugathi kwamba ukigura safari nene na ndurehire andu kandi ya kangatakia ndwagithi kwamba gwika maundu mangi utambite ona kone maundu ma dawa maundu macio mothe. Okay. Wakiri horo cio wa priority ni gwitikania na waziri ne gwitikania nake no mbere aginyite hau ningwenda gu clarify juge ati hatingikorwo hena haro gatagati ka private sector na public sector riria kuraheanwo services cikonie githomo na health. Uria tuga ni ati thirikari ndiroimira yuge ati ni yahura andu aria maigite private sector ni services ciao ira improve nigetha ituike cia ku attract andu na matigae kurira thiini wa private sector koguo ti private sector kuhurwo directly no riu services ingiheanwo wega thiini wa thibitari cia thirikari Wanjiku ndari koragwo na option ya guthi gwetha urigitani India na kundu kuria kungi koguo ari koragwo directly akigwa hau services ingi improve ako ni githomo kiu horo ukonie basari na ki kiambiriria kia basari na andu ingi hi no ko mati moe ni ati basari ti kuhurwo ihuragwo na ndiragwo eherio nigetha Wanjiku ndagathomithie mwana wake eragwo ina contradiction kana nyamura itagwo paradox. Yes. Ati ni kiriga kiho ati we mwana arathomera thibitari ya thirikari thirikari ikoya ceki ikamwandikira athi arihe thirikari ndio kana uranyita andikirwo ceki ya thirikari ni bwana Kang'ata athi arihe thukuru ya thirikari itagwo karega ya thirikari ni ta une mbeca njuke ngugurire mutu nduka-ini yaku handu haune mutu thie ngarie hata utira gikate no process yo ya kunengerwo ceki kuma moko-ini nigetha icokero thirikari-ini hari andu megatagati-ini gaka nio matenda gwika atia nio matenda kukurekereria ito ni mateithikagira gatagati-ini ga transmission iriku ya ceki iyo na kiria mateithikaga nakio ni ku manipulate meciria ma Wanjiku ecirie gisiasa na njira fulani agathura MCA fulani ndagathura MP fulani iyo ni interest ya andu ariku na nikio uigwa makihurana nayo meraga Wanjiku ona basari eherio ri nduguthomithia mwana ihi Wanjiku eguthomithia mwana gutekumakania kana ni ara support MP kana ni ara support MCA na kuo niko tuiga atiriri handu ha paradox ino ya kuneaga ceki ngurihe ri one ceki ngurihe weri ni eherio ceki itwarwo thukuru direct igure mabuku irihe mwarimu yake nyumba iria iregitagwo kirathi no cio niguo ndu uria tugaga wiki atia na ni undu wari kwe tutaithua ria kurakuru twathoma na system iyo ukona ni kwarehagwo buku cietagwo Kenya School Equipment Scheme ni twarehagirwo free ukona ndio kanona na tuguthoma tuhu tutekuriha ako ni thibitari dawa ciarehagwo kuu kwa wingi ingi cietagwo MB ugathie ku we warwara kanengerwo dawa na gakunja ukainuka nacio ugeka atia ukanyua kahona riu gitikiatho kiu kingieherio ri nikio turoiga nigigutuma Wanjiku ateithike muno makiria nigetha atige kumanipulatewo nigetha eciragie ina certain way gisiasa ati gathurangania tondu no tuheaga basari iri hali mbeca icio no cia Wanjiku ireka atia irahiuranio na riu mundu nake uramahe gwitwo MCA kana MP aheaga arata ake mbeca icio ni ciake na arata ake rio kana anyita riu Wanjiku we wira wake ni kwaraga raini ona te handu nathire ngikora raini ndaihu muno MP ni ndaihu MCA ni nguhakuhi no haria mbere he mbica ya MP na mbica ya riu mundu ucio riu waheo basari we guturia meciria make ha riu koguo ono waneire indo no tuteithagia na koguo ni akamuthura ndu wake turoiga kiundu kiu giothe ni undu wa wega wa Wanjiku na wa bururi wagirire ri kiundu kiu giothe kieherio thirikari itige kwehera jukumu yayo yandike arimu wega
yake irathi njega igure mabuku na yagura indo icio ithatu tuhatikiri undu ngiri Mwanjiku ni eguthoma mundu gwi mwana wa Wanjiku ni eguthoma na akinye grade ile ekuhota gutekomakania kana private ona ya private tikuhurwo mekuhurwo naturally meguthi mekuya mbeca icio mena cio mathondeke thukuru private matware kundu kungi marute biashara ingi ire ingirutika wega ni mundu ete na make profit tondu ya githomo ti ya ku make profit na ya health ti ya ku make profit atiugagere wa hingure thukuru ugitonga ni undu wake hiri hari ni ciana wake hinyiriirie. Okay, yes, na ndakuria horo wa priorities ni ukuona nacio ta irekirirwo ria priority ni ndio kangiko ni very radical no ni wega kuga atiriri thirikari kaingi project ciayo ri na ndwiga ya Murang'a tondu yo ni muhiano mwega ri project cia thirikari iria wona igikika thiini wa Kenya thina uria tukoragwo naguo itikoragwo drive ni wega wa ni interest ya Wanjiku ria gwika ciamba guikarirwo boardroom ukoranio we gitwiku giaku gigakorwo giki twaka bara eno igitwiku giako gikate riu ukona project ira ingihia itwiku nicio igwika nicio irekerirwo na niho turokira priority tukuiga atiriri wahata kuona gitwiku kiria kiroka gitira interest ya Wanjiku na koguo riu ukona priority icio nicio cikoretwo cigituthumbura na county icio na kodi koretwo thiini wacio ni ngiona magathitio ni ukona he giti uraigua ni kiagurwo kia milioni he urubaro ya guru ya milioni anga cigana urubaro ya ukona hari cia carcinogenic carcinogenic icio riu ukaigua ira drive muno makiria ni gitwiku kiria gikuma na iyo ni yagirwo ni gukorwo ikirorwo muno makiria irekererio ma experts magaikara thi makoiga tondu mbeca itingĩigana ri ni ambulance tukugura kana ni Prado ya governor tukugura ndio kana unaona tondu itingĩgura indo icio cieri no riu ukona governor tondu ena mugambo munene ri akuiga ni Prado gwika atia ekugura icio ira nene muno makiria na ikoragwo yagio no uko ihori netumaga maundu mathi wega ri ni ino ya kunyihia mahinya ma governor na mahinya ma president andu acio tondu the moment mwamanyihia ni mwetikiria system irute wira Nijue taru akone counties ni kuri auditors ni kuri my expert make no ni ma overrulagwo ni governor tondu governor na hinya ke riu maundu atongoria cio mangehererio mahinya mau meho system ituke ni cio irarutithio wira institutions cia thirikari tau no akone waziri wa youth atuike no riuga ate ku overrulwo ni governor riu maundu mau nimo meho na nimo magio no gukorwo magikirirwo institutions cia thirikari tondu cia thirikari cietikirio kuruta wira handu ha andu kiene andu kiumbe kurutaga wira tondũ ni ukuona president na tiyo wikuo ndiroiga ma president maria tukoretwo tuho makoretwo magituikanio maendeleo ati athi handu no oroiga uria gugwika ati aka overrule maundu make tondũ notion ile thiini wa andu ni ati ni president wikaga utwakagira barabara iri hari kwina ministry ya works no irutaga wira uriku no irutaga wira ucio riu notion icio ingithi ciehereirio ni kuona institutions cia ruta wira Wanjiku ni gukorwo akirutirwo wira for sure ni kengwire ona corruption ino wiguaga ikirwo ikuo ndingikorwo ikuo agikorwo institutions ni igwitikirio irute wira uria ciagirire tondu thirikari taru auditor general ni akoragwo ekuo na angitikirio gukiruta wira ri ni gukuge corruption na check ni ukuigici nago ni andu aingi no ru tondu ni hagiririo kaundu kau ri ni kuiguaga corruption ni irathi kundu kuriku anjeria nene muno makiria ni institutions cia thirikari heo gitio na cietikirio kuruta wira gutare na political interference ya kuma kuria rugongo. Okay, tugicokereria riwe waziri kwirikanaga na niguo kuri ati korwo thirikari cia county no irute wira uria ciagiriire andu na matingicugurikaga no president wa bururi tondu president wanyu haria county na okone kiria kirabatarania environment ni thondeke na hau gabere ni ugutugweteire horo wa kigomano kiriga kuhanika kuria Murang'a kia investors conference hihi riera riria muhotete guthondeka ria kiwonjoria kuria andu mari na miekeri tondu tuonete ungienda mutu mwega wa ngima riu iratura thondekagirwo Nairobi
turamĩona yumĩte Kĩrĩnyaga ukona kata na mbembe itikũragio kũu cikũra Tanzania na ingĩ Uganda na Tanzania. Hihi ta Murang'a nĩ atĩa mũreka nĩguo gũthondeka rĩera rĩega rĩa kũgucĩrĩria igithia na ningĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ? Thank you. Nĩ ngũkahũrĩta no kahũnjĩtĩkĩria njarie kaũndũ kũu o toguo wakiria kiugo ũhoro wa wĩgiĩ ũruti mwega wa wĩra atĩ ti wega atĩ mũndũ ũmwe nĩ ũra control maũndũ mothe marekĩka thirikari-inĩ either ya national kana ya county. Yes. Na nĩ kũrĩ counties nyingĩ mũno kũrĩa gũkoragwo na andũ atĩ MCA fulani ũkona support governor gũtirĩ wĩra ũrĩa ũrutĩkaga. Kaũndũ kau tũtwarĩrĩria nĩ kaũndũ karahanĩka bũrũri ũyũ witũ. Tũgũkarora. Na nĩ wega counties nyingĩ cikobiĩtaga Murang'a tũkoragwo tũgĩka. Ithuĩ tũkoragwo tũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo fund ya community projects. Yes. Tondũ katiba atikorwo nĩ twĩraga atĩ hinya ũkoragwo na andũ arĩa magĩtũcagũrire. Community projects nĩ ikoragwo atĩ uthiaga wĩka public participation kũrĩa mashinani ũgeta andũ ũkamoria mwaka ũyũ ndĩna mbeca ici tũcihũthĩre atĩa. Mauga ndaraca ũkamekĩra priority number 1. Mauga ECD ũkamĩongerera hau, polytechnic ũkamĩongerera hau. Maũndũ acio mothe ũgabanga nĩguo tũkorwo na community projects. Yes. Na koguo mbeca citũ community projects is a budget-inĩ tũkorwo na mbeca cia community projects. Yes. Cia ward ciothe cia Murang'a 35. Koguo MC aitũ makorwo marega tũtikorwo na mbara na MCAs aitũ. No the event atĩ nĩ kũgĩa county ĩna thĩna wa MCA na governor. Kũrĩa community projects andũ aitũra rĩu matigũkorwo magĩthĩnĩka. Tondũ hena vote ya develop ward ĩyo. Tũnakora andũ atĩ a ward fulani matiũĩ cama wa devolution nĩkĩ. Maigua ward neighbor nĩwe ĩrutagĩrwo mawĩra. No thutha ici Murang'a gũtirĩ maũndũ macio, gũtirĩ kamwene. Hena mbeca cia gũsupport ward ciothe equally. Tondũ hena vote ĩyo. Wa kerĩ njuge ũhoro wa mbeũ njĩthĩ njoke point ĩyo yaku. Ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nĩ function both ya national government na ĩno ya county. Nĩguo ndakiria confirm point ĩyo. However mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ makoretwo makĩrekererio mũno. Na ngeria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kwaria ũhoro wa mũndũ ũyũ wĩ mũciĩ, mũndũ ũtathomera, mũndũ wĩ university na mũndũ warĩkirie thukuru. Wa mbere counties nĩ magĩrĩire mecirie ũhoro wa skilling. Mũrĩa youth aya tondũ tau kazi mtaani ti agenda njũru. No nĩwe kazi mtaani ũkaga thikũ cigana kidogo ũguo andũ makarĩho mĩeri ĩtandatũ ĩgathira. Kuma hau andũ magũthiĩ kũ. Magacoka kũrĩa mũndũ umĩte. Nĩ endia nja magĩrĩirwo ame draft mongerere aspect ya skilling kũrĩhĩra mũndũ course. Tau toguo Murang'a Youth Service ndakwĩra itũ ndĩbataraga atĩ gĩthomo. Tũraga mũndũ yothe bata ũkorwo wa Murang'a na ũkorwo na wĩ wa gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 35. Andũ acio nĩtũmaheaga course. Ndakwĩra for now tũraga youth ngiri 3,300 na mwaka ũtathirĩte nĩtũrehoka atĩ gũkorwo na youth magakinya 9,000 makorwo thĩinĩ wa mũtaratara wa Murang'a Youth Service. Angĩ nao rĩ marafollow under national government. Neta thirikari rĩreka ũhoro wa andũ aya mĩaka ĩyo twa celebrate yothe 12 ya devolution. Mũyuthi nĩwe mũyuthi kuoya rũni kũgerera nja youth fund etagio taitũ. Mũyuthi etagio taitũ. Mũyuthi wa mĩaka 19 rĩ ena idea ya biacara abatara gũbandwo. Rĩu wamwĩtia taitũ akũruta kũ? Wamwĩtia logbook akũruta kũ? Koguo ndĩci magĩrĩire ma draft andũ arĩa makorwo na youth fund magĩrĩire ma draft kaũndũ kau. No tũkorwo na grant. Kana tũkorwo onakorwo nĩ magwĩtio loan interest makorwo nĩ kanyamũ kanini tuka registration. Okorwo ti ũguo mbeca icio nĩ igererio bengi. Na bengi ĩrwo atĩrĩrĩ nĩ tũkũma caution tũkũmũhe form of a subsidy. Handũ ha gũchanjia andũ aya youth aya na market rate rĩ mbeca icio tũmũnengera mũrendi kũrĩa youth nĩgetha mũhote kũmonitor. Tondũ nĩtũrakiuga nĩ thirikari ndĩkoragwo ĩ njega na gwĩka biacara. Nĩ manengere bengi fulani handũ ha kũrĩhio market rate rĩ marĩhe tu kanyamũ kanini tu ga kũmonitor fund ĩyo. Ngiuma hau rĩu yuke harĩ youth aya nao ma comrades aya ũrakĩonire makiumĩra taũni-inĩ na niĩ ndĩ ngĩmabũrĩmu tondũ wakĩgĩa gũkobamu haha tondũ nĩ ngĩiguaga atĩ hĩndĩ ya wakorwo na boom kana hĩndĩ ĩyo yao no nĩ njiguaga story icio atĩ nginya mũndũ wa university nĩ akoragwo na mbeca. Niĩ ndikĩrĩ wa tene mũno no ndĩ wa tene tondũ ndarĩ university mwaka wa 2016 nĩguo ndarĩkirie. Na ithuĩ hĩndĩ itũ HELB yokaga ona ũtahingũrĩte semester 1. Ũgĩthiĩ thukuru wakoragwo na mbeca cia kũrĩha rent, school fees na cia irio. Thaa ici mũyuthi araingĩra thukuru athiĩ kinya mwaka wa kerĩ atarona HELB. Na nĩkĩo tau mwaka ũcio ũrathirire kwena thoko nyingĩ mũno cia andũ mathiĩ university. Ona thaa ici the same.
school fees hemo wajitire thoko last week wakora gutego Jobe na njete school fees ya 200,000 ni rore miaka 10 mithiru mwaka mugima ndari hasiri gigi 34 mwaka mugima so miaka 10 mithiru no school fees uraigwa ta maitha 10 koguo ni magire ma address issue ya university education orocio ungi ni horo wa wigi herobu herobu we moyuthi wa mathukuru wikara mwaka omwe wa kwamba kurihia wa kuriha herobu yo o mwaka o mweri uragwo penalty kugo thirikari ni yamba gupanish tondu ni yakuhe interest ya loan ru nduri wira ati mahithia maku kwaga wira ni thirikari ithana provide an enabling environment ya kwega nitiro hau waziri twambe tuikirie turugeitha tugicokereria tumurike ndeto yo ningi turore horo wa ungumania thiini wa county ona itemi ria bunge cia county kugacirithio utamburukia wa mahinya ndugathie kuraya tuthiete na mbere na ndereti itu tabarira ni arahuka rikiratha Kameme TV.